Kisumu City rĩrĩa maiguire atĩ nĩ megũtuĩka city, ona mendaga gwĩka maandamano nĩ gũkena, ona makĩmĩta ĩtarĩ ĩratuo na mĩtaratara ĩtahĩtũkĩtio ya gũtuĩka city, makĩanjia gũkũngũĩra na gũkenera. No Naikuru kwĩna maũndũ matiganĩte. Kwanza atongoria nĩ moigĩte atĩ Nakuru City matingĩtĩkĩra ĩtuĩke city. Nĩngũririkana press conference irekirwo nĩ mheshimiwa wa Nakuru Town East David Gĩkaria ona kina Susan Kĩhĩka makĩregana na mũtaratara ũcio. Na nĩkĩo ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ tũnyitanĩre na reporter witũ wa Ng'ombe wa Maina ũrĩa ũgũkorwo akĩaranĩria na aikari a mũciĩ wa Naikuru nigetha aikari a mũciĩ wa Naikuru matwĩre kana nĩ marenda tũkoragwo twĩ Nakuru City kana marenda tũkoragwo twĩ Nakuru Town. Wa Ng'ombe wa Maina maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio? Thengio muno Njogu wa Njoroge na Nyawira Otogo warikia kugwa turagukira mwe kuma town ya Naikuru town gatagati na uguo akorwo kigweta hau gabere ni ati mihango ya kwambatiria town ya Naikuru na komiti wa city ikoretwo igithina mbere kuria gukoretwo no nyitaniri oro ndumwe na uregani na makiria wabici ya gavana oro ndumwe na county assembly ikionekana kwaria na mwario mwe ende abunge a county ino makionekana magikorwo makiregana na ndeto na makiwa kuri na maundu hihi maigana ona matakinyanĩire na mabati gukorwo makirumbuyo kaira town ino ikoretwo kiambatirio na gutua muciĩ munene na bũrũri wa Kenya kuri na muciĩ kwina na city ya Nairobi City, Kisumu City na Mombasa City na guo kwambatirio gwa town ino gukorwo gukinya cities cikorwo cirĩ ithatu kana inya hamwe na town ya Eldoret ne ko kiambatirio no hihi kuri mamwe maria matakinyanĩire kana mabati gukinyanĩra na nĩkĩo ndĩ haha gatagati ga town ya Naikuru kwaranĩria na mũingĩ nĩguo hihi naguo korwo kimenyithia o taikari na aria megũkorwo makĩigua ũritũ kana fatana wa town ino gutuo city ni uriku na ni marikuo mangiona mabatie kuhingio nigetha town ino korwo kiambatirio na gutuika muciĩ munene njitikiria hatari kuria mari ngoro nginyitanira na aikari amwe a town ino niguo makimenyithie woni wa wigie town ya Naikuru gutuo city twanjiriria na ino kinjire marito maku no njire woni waku kihana atia Njĩtagwo Pastor Francis Etan ndĩ mũikari wa Naikuru ĩno ndĩrenda kuga atĩ town ĩno ndĩngĩtuĩka city tondũ maũndũ mamwe matarĩ mega ta rĩu mĩtaro ĩno ya gũkũ ndĩrĩ ĩrathondekwo mbura yaura sewage nĩ kunũkaga gũkũ guothe ĩgatherũrũka maĩ makaiyũra gũkũ andũ makanungĩrwo gũkũ gũtirĩ maĩ aya matatu imwe gũkũ itirĩ na stage cirũgamaga barabara-inĩ aya nyũmba imwe ta icio ũrona imwe tithondeke wega imwe itirĩ cirathondeka nĩguo town ĩtuĩke city yoneke njega koguo gũkũ na ambunge acio matirahĩtia nĩ mararia wega tondũ city yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nyũmba cikagĩra barabara cigathondekwo cikagĩra wega maĩ makagĩra kila kĩndũ gũkũ andũ magaikara andũ ta aya marahũra rangi gũkũ shine magaikara magathondekerwo kĩndũ gĩtagwo shade magaikara kũndũ gũtheru ona we watonya town ukona city kũrĩa round about gũtirĩ maĩ marĩa matherũrũkaga makonania town ĩno nĩ city koguo town ĩno maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩguo rĩu matuĩke city nĩgatho njĩtĩkĩria ngoro nginyitanĩra no ngĩ nake akorwo kĩmenyithia woni wake nĩ ũrĩkũ hihi wĩgiĩ town ĩno kwambatirio na gũtuo mũciĩ mũnene hihi rĩtwa rĩaku no kĩnjĩrĩra ũrĩa ũkĩrutaga town ĩno ya Naikuru niĩ njĩtagwo Njenga ndutaga wĩra haha wa iratũ kũhura kĩrĩa ingiuga niĩ ingiuga ikĩro nĩ nginyanĩru imwe no he imwe citarĩ ciragĩrĩra rĩu ũngĩrora thaa ici ũtheru twĩ naguo city nĩ irakũra wega no kĩrĩa tũngĩenda mongerere mũno nĩ maĩ ũheani wa maĩ wĩ thĩ mũno tarĩu ithuĩ wĩra ũyũ witũ wa iratũ maĩ nĩ twagaga mo rĩu mangĩtũhe maĩ kwa wĩingĩ rĩ no tũkene mũno na matũthondekere ta gacĩndi ũguo tũgagĩtigaga kũhĩa nĩ riũa mũno tũburi tũu tũtige gũkĩoneka twĩ tũhũrĩku mũno na wĩra nĩ tũraruta wega tũgũkĩmera menderee ũguo tondũ mĩtaro nĩ maragĩtũthondekera ĩmwe ĩkĩrĩkia na wĩra ũcio ũgĩikare wĩ mũkinyanĩru nĩngatho reke ngĩaranĩrie nake no ngĩ nake akorwo akĩmenyithia woni wake wĩgiĩ Naikuru gutuo city nĩ ũrĩkũ hamarĩtwa makwa njĩtagwo wa Mũcembe Junior niĩ ngũkorwo ngiuga town ĩno ndĩgatuo city tondũ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahũra biacara gũkũ tũgũkorwo tũkĩongererwo magoti tũgũkorwo tũkĩanjia kũrĩhio nginya nyũmba goro tũkaga kũhota kũruta biacara wega rĩu ngwenderea kaunti ĩno ũguo ndĩkae gũthondeka Naikuru ĩtuĩke city wa muthia hihi nigetha ngoro ngĩgũcokeria kũrĩ we Njogu wa Njoroge kenyitanĩra na mũikari ũngĩ wa town ĩno ya Naikuru na gakĩmenyithia woni wake kana hihi we nĩ ũranyita itemi Naikuru ĩtuo mũciĩ mũnene hakwa no nyita itemi
utuike muci munene no wa mbere hatana utuika muci munene ni kwambe guthondeka mwena wa utheru ni tugite na giko muno na nake kunyarirwo ni thigari tathaci last month he nduka ya bunjirwo hae gituango thigari cigitwo soja nyitetwo na makoho soja ngi makihura thimu wituika muthigari ahurirwo ni arehe time gugoka aroka hinde maundu marikire na andu marikia kuthi niguo aroka kuhura round agacoka agathi na kunyarira nake mwena tena wigie giko thoko eno ni tugutuikite na giko alafu hawkers gutengeragio na mundu ucio gwakinya handu ni arutwo haria arari agacoka agateanirio kure kuri ari mari guku barabaini magicoka makingatu ugicoka riu aria mena mbia nio moka menderio hau mero maikarire hau undu ucio ni tureganite naguo na nginya MCA ni twaritie nake tugete gwaki kuri nake mwena wigie nasha anake anasha ni magete kunyarirwo na mwena wa thoko ta thoko ngithie ungingia kura thoko no ingie na kofo kwina ndora ni ku mundu arathi kuruta irio cia kura na ni hero thina mambe marore mwena ule nigetha ni tauni gituika city gukwa kwina maendeleo mega ni ngatho Njogu wa Njoroge acio metagwo no amwe tu aikari a tauni ino ya Naikuru makiheana woni wao wigie mucio kana tauni ino ya Naikuru gutuika city mamwe wa hihi wa maundu maria mabataranagia ni ati tauni ikikambatirio city ni bati ukorwo na wigi wa andu utanyihiria andu 250 na kuringana na ndari korona ni ati tauni ya Naikuru iri na andu 300 uguo ki wigi wa andu hau ni kinyanire na mamwe wa maria hihi ni ati ni he maundu maria tauni kana city ikwabati gukorwo ikihe muingi maundu megie ta gukorwo na utheru wa kuigana mae ma kuigana oro undu umwe na mubango wa tauni uri ukuruhaini oro undu umwe na kuramata muthianiriro wa ngari tauni ino ya Naikuru ni maundu tuko tugithi na mbere kumurika kumenya kana hihi tauni ino ni kinyanire kana ni guthige na kana ni kuheo gikiro kiu gia gutuika city amu thaci ndirarikia kumenyithio ni ati hari na kamiti irakoretwo ikiurura kiungania mawoni ma muingi kumenya hihi woni wao wigie tauni kwambatirio gikiro nginya city na ndiramenyithio ati kamiti oni hingo irakorwo ikiandika riboti na riboti iko ikuneano kuri board kana board ya municipality nigetha ikorwo igitwara kiri county assembly riboti igucoka itwaro nginya national assembly nigetha itwaro nginya senate nigetha icoke itwaro mutongoria wa bururi akorwo gikira thaini nayo tauni ya Naikuru ikorwo igituika city ni undu tuko tukirumanira naguo amu kuri na maria tauni ikuguneka namo na gutikwaga kiriro amu faida na hathara ituranaga hamwe kuma muciĩ wa Naikuru gucokia kuri studio kuri Njogu wa Njoroge ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina ni ngatho makiria wa ng'ombe wa Maina asanti sana na ritwa city togwitwo city riria mugwitikira mwitwo city ni hari thogora utumaga gutuike city na ke ngutariria na ndetikania muno na aikaria muciĩ wa Naikuru ni ati to nginya gwitwo city ati Nakuru city leke nginya motungata maria magirirwo gukorwo thiini wa city ni makorwo magikinyanira wa ng'ombe wa Maina ni thengio makiria na ukingeithanirie kuria county ya Naikuru.